Wakahinda ka wiki cigana nĩ gukoretwo na ndũgamano gatagati ga taxi cia kambuni ya Uber na taxi iria ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ngucanio nĩ icũngĩrĩirio gũcinwo kwa ngari cia kambuni ya Uber na matereba kũhũrwo gĩko kĩa ica ikuhĩ kĩrĩ kĩa hwaĩ. Nasikia bado siko secure kwa sababu hata nikitaka ku-upgrade gari ninunue gari mpya pengine ndio unajua customer anafurahia ukiona gari mzuri. Ndio nakwambia sasa ile threat iko ni kwamba wakijua gari ni wakiona tu gari mpya kama iko na PSV mara mingi wanaona hiyo ni online service kama Uber. Ndereba ũcio arathaitĩrwo thibitarĩ-inĩ ĩmwe gũkũ Nairobi. Borithi rĩu nĩ mahambĩtie ũthuthuria wa gĩko kĩu. Ningĩ nĩ maugĩte atĩ nĩ mekuoera mũndũ ũrĩa ũkũnyitĩkana na ihĩtia ta rĩu ikinya rĩa kĩwatho. Kile tunasema kama polisi, huyo mchezo hatutakubali. Tuko na jukumu kulingana na katiba ya nchi kuchunga mali na maisha ya wananchi wote. Kome nĩ orĩtie atwarithia a taxi kũrutithania wĩra hatarĩ na ngucanio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Macharia.